gusokera eodore patare kwa Ngai umono gosiro gusokera wega Ngai nĩ gũtĩka maũndũ marĩa wĩkĩire wega Hallelujah.
mwega ni a Jehova. Jehova ndakwambararia, Jehova, Jehova ndakwambararia, Jehova, Jehova ndakwambararia, moro ibara wakugegania. Muthamaki mwega we Ngai uria Jehova Ngai wa kugegania. Kuona muthamaki mwega we niwe Ngai watuika wa guturirikana kiroko kiu kia muthenya ucio wa umuthi. Ni turatia ritwa riaku muthamaki wa gutura turi thiini wa giikaro giki giaku Ngai. Ni kumenya Jehova Ngai tiga ni tha ciaku mwathani, ona ithuĩ mwathani tutingire thiini wa giikaro giki, no ni tondu wa tha ciaku Mũrungu wa Israeli warikia gutwarahura na waturehe thiini wa giikaro giki. Ni turacokia ngatho ni kumenya muthamaki mwega ni tuma kundu tutekwimenyaga wa muthingu, no ningi muthamaki mwega Ngai wacoka Baba watucokeria mihumo itu aba muthingu. Ni turage gutia ni tondu mwathani wa kumenya ni kuri ingi Baba witu marekirie gukoma na matina rahuka wa muthingu. Na nikio Baba ni turanyia muno maguru-ini maku Baba, tukiuga ni wega kiroko kiu kia muthenya ucio wa umuthi. Ni wega muthamaki wa gutura ni tondu Baba witu wa gutumenyana na gutugitira muthamaki mwega. Ni wega Ngai ni tondu Baba witu wa gwikira ngoro citu hinya muthamaki wa Israeli. Ni wega mwathani ni tondu Baba ni wekirire maguru maitu hinya na twarikia guka thiini wa giikaro giki. Tutiukire ni tondu wa maundu make mwathani na tuoka nigetha tucokie ngatho. Ni tondu Baba witu ni tukuonete wiki yarikia guthira wa muthingu. Ni kuri angi mwathani marambireire wiki ona matinarekia muthamaki wa Israeli. Na ithuĩ mwathani ni turacokia ngatho ni tondu Baba witu ni utugitirite awa muthingu, ni utumenyereire muthamaki wa gutura ni tondu angi mwathani ni mathiete thabari cia kuraihu Ngai. Muthamaki mwega no kamamenyana na twamenya ithe witu ni kuri andu maraumagana na makaga gucoka wa muthingu. Na wani uriketie Baba witu kumenyana na ndungata ciaku muthamaki mwega. Na nikio Baba turi haha tunyihite maguru-ini maku mwathani, ni kumenya Jehova Ngai ti kwagerera muthamaki mwega moko-ini maku Baba, no ni tha ciaku muthamaki mwega itukinyeire kiroko kiu kia muthenya ucio wa umuthi. Ni twagutia na ni twakwambararia wa muthingu. Ngoro citu ni ciranyiha maguru-ini maku mwathani, ni kumenya Baba tutingihota gutara mahinda na mathaa na matuku kuma riria tuokire thi ino. Ni tondu Baba witu ni tuonaga utuku na tukona muthenya wa muthingu, ugatureithia na ugatugitira wa muthingu. Ni tondu wetha nyingi na we utugi muingi Jehova Ngai, twakinyiha maguru-ini maku Mũrungu wa Israeli, tukiririkana bururi uyu moko-ini maku mwathani. Jehova Ngai gutiri hangi tungiurira tiga thakame-ini yaku. We niwe watumbire na ugiturehe thina muthamaki wa gitura, no kiiga mundu hari ithe witu wendire Ngai witu mundu atura muthamaki wa Israeli. Ni tondu ithe witu we ugite muthamaki mwega Ngai utongonya unyagie kundu guothe Ngai, no tonga ti mburi na ti ng'ombe na ti manyumba na ti ke muthamaki wa Israeli. No ni andu aku mwathani ni tondu ithe witu bururi uyu niwe waumbire mwathani, no ni turagukaira turi ithe witu nyumba-ini ino yaku Jehova Ngai, tukimenya wega Ngai turi riumba ria moko maku Baba, twetie uhotani waku, twetie ithe witu hinya waku Jehova Ngai. Reithia ciana citu muthamaki wa gutura, mareithie no magitire makiumagana na magicoka Ngai. Ithe witu ni tuinamite ngoro turi aciari Baba, ni kumenya ciana citu nicio irathie na ngari muthamaki wa Israeli, na riria ngari ciona mitino ni ciana citu irathira. Muthamaki mwega ciana citu nicio ireheirwo njohi ya guthira muthamaki mwega, na nocio mwathani raninwo ni njohi no muthamaki wa Israeli. Angi Baba witu manyo makaga ithe witu kwimenya na makiagira Ngai witu kiene. Na nikio Baba witu ikwa icigite ni tondu wa maundu ithe witu gukorwo Baba witu ni maru Jehova, no ni tondu wetha nyingi Mũrungu wa Israeli. Ni tu Baba witu ni
ciana citũ makiumagara na magicoka mũthamaki wa Israeli twaithe witũ kũmakava na thakame yaku Baba witũ nĩ tũracaya nĩ kuona thakame ya ciana citũ ũrĩa ĩrakayĩra tĩri-inĩ Mwathani ithe witũ ndwatũheire ciana ikue ta mbũri nĩ tondũ rauga thakame ya andũ mũthamaki mwega ti ya nyamũ no thakame ya ciana citũ ĩtuĩkĩte ya nyamũ mũthamaki mwega Ngai ciana citũ iraimagara ikaga gũcoka ciana citũ irathiĩ ithe witũ kũmatha ikaga gũcoka no nĩ tũragũkaĩra tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba nĩ kũmenya ithe witũ we nĩ ũgũtũigua na nĩ ũgwĩka maũndũ manene ithe tuororia awa mũthingu thĩinĩ wa maandĩko maku Jehova Ngai atĩ we ũragaga rĩ ũragĩtwo ndũ we nĩ ithe witũ Jehova Ngai ũninanaga rĩ we ũninĩtwo ndũ we wĩciranagia ũũru rĩ we wĩcirĩtio ndũ we ũiyaga rĩ we ũiyĩtwo ndũ no gũkena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ maandĩko maku marauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ũgatiga gwĩka ũguo ũreka we nĩ ũgacokererwo nĩ ũndũ ũcio mũthamaki mwega nĩ tũrakĩhoya wa mũthingu mũthamaki mwega ũngĩrotũninĩra ũndũ ũyũ mũthamaki wa Israeli wĩonanie kĩgongona gĩtheru Baba nĩ tondũ ngoro citũ nĩ cinamĩte wĩonanie Mũrungu wa Israeli nĩ tondũ we nĩwe tũrakahĩra ũtukũ na mũthenya wa mũthingu ngoro citũ no kũrĩra irarĩra ngoro citũ nĩ ciagire thayũ mũthamaki wa Israeli no nĩ twanyiha mũno kĩgongona gĩaku Baba nĩ kũmenya ithe witũ nĩ kũrĩ na matigari ma ciana citũ na nĩ tũĩ Baba witũ nĩ ũkũmagitĩra nĩ ũkũmamenyera wa mũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Baba twamakava na thakame yaku Mũrungu mwega Jehova Ngai twametia na nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩ tondũ ithe tũtiamarĩria tũkĩmatwara njohi-inĩ ona tũtiamarĩria Jehova Ngai tũkĩmonia maũndũ moru no tondũ wĩ tha nyingĩ Mũrungu wa Israeli twametia nyũmba-inĩ yaku Ngai maririkana Mũrungu wa Israeli na nĩgetha ũtonga wa aciari Mwathani ũthereme nĩ tondũ ciana ithe witũ nĩguo ũtonga wa aciari Baba tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ithe witũ tũrorete nĩ tondũ maandĩko marauga Jehova Ngai atĩ we no ũng'aũre nyũmba ici tũraka ndaihu mũno ona no ũcing'aũranie ciothe Mũrungu wa Israeli tũgakĩmenya wega ciana nĩcio ũtonga Baba witũ kĩmarathime no magitĩre wa mũthingu nĩ tondũ wĩ Ngai mwega Jehova Ngai twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Ngai nĩ kũmenya Baba witũ nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ithe witũ tũrabatara bũrũri ũyũ Ngai no nĩ tũramenya nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Jehova mũthamaki mwega ithe tũtirĩ ũndũ tũkiuga na nĩwe tũcũthĩrĩirie nĩ tũrenda Baba witũ tuonekanĩre Mũrungu wa Israeli ithe witũ aingĩ Mwathani maraga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova Ngai no nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya Mwathani twetia thayũ waku Mũrungu mwega rekereria Jehova Ngai kĩrĩa gĩgitũ Mwathani kĩrĩa ithe witũ kĩnyitetwo Mwathani mĩgwate Mũrungu wa Israeli tũmana no tũmĩara ithe witũ megũtũkinyĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũramenya mũthamaki mwega ndũrĩ hĩndĩ ũgoka rĩ we Ngai no nĩ tũĩ nĩ ũgũtũma ithe witũ ũrĩa ũgũkinyia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku Baba harĩa marathĩnĩka Mwathani matũmanĩre harĩa maraga gĩa kũrĩa Jesu witũ matũmanĩre harĩa ithe witũ mararia megwĩka atĩa Mwathani matũmanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa mũno tũnyihĩte haha magũrũ-inĩ maku Jehova Ngai nĩ kũmenya nĩ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani na ithe witũ ũrĩa tũkire tiguo tũkuuma twakĩhoya ũhingũre ngoro citũ na meciria na nĩgetha mũthamaki mwega kiugo gĩaku kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere gĩtuĩke Baba witũ gĩa gwaka ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ na nĩgetha Baba witũ tũhote gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twaneana mwario wa kiugo gĩaku mũthenya ũcio wa ũmũthĩ reke Roho waku Mwathani amũtaware na nĩgetha ithe witũ akinyie ndũmĩrĩri ĩrĩa ũmũhete nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩraga Jehova Ngai ngoro cia andũ aku arĩa mathuthĩkaga magũrũ-inĩ maku kiugo na nĩgetha Jehova Ngai makinyĩrie andũ aku Baba na nĩgetha Baba witũ makũmenya na mamenye ũrĩa ũrenda ithe witũ kĩgĩa hamwe nake na nĩgetha ithe witũ akĩaria kiugo gĩaku Baba ũmũtongorie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Baba twarora gũikara thĩ Mwathani ithe witũ Jehova Ngai twakĩnyiha magũrũ-inĩ maku we thuthuragia mĩtitũ ĩno mũthamaki mwega ya ngoro citũ
na nigetha Jesu witũ mwathani ũtũrathime. Nĩtwagĩcokia ngatho twauga nĩ wega nĩ kũmenya Roho waku Mũtheru arĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere Mũrungu mwega twatiganĩria harĩ we na no wega-inĩ waku no Mũrungu Jesu ndahona ndacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Maishani mwangu Yawe, nimeona wema wako maishani mwangu Yesu, nimeona fadhili zako maishani mwangu Yawe, nimeona wema wako maishani mwangu Yesu, umenipendelea, umenipendelea. Niseme nini, nifanye nini, wakitaka ushuhuda waniangalie mimi. Niseme nini, nifanye nini, wakitaka ushuhuda waniangalie mimi. Yule ambaye aliyeponywa magonjwa na Mungu ndio mimi. Yule ambaye aliyetolewa matopeni na Mungu ndio mimi. Niseme nini, nifanye nini, wakitaka ushuhuda waniangalie mimi. Niseme nini, nifanye nini, wakitaka ushuhuda waniangalie mimi. Yule ambaye aliyetajirishwa na Mungu mwenyewe ndio mimi.
najua bila wewe singeweza. Najua bila wewe singeweza. Najua bila wewe singeweza. Najua bila wewe singeweza. Umenipendelea, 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 umenipendelea. Tuwashangilie vizuri kwa makofi. Thank you praise team. Ni wera mwega murutaga Ngai wa mwaro murathima ni kiheo kiu kia goro amuhete. Gutire mundu utari kiheo thiini wake. Ndugeithio ucio ungi no mwire ni ari kindu thiini wake. Ni na Ngai aturi agocetwo nikio. Ndwaheirwo wiigire. Waheirwo nigetha ugocage Ngai. Na riria wikarite thi hau ukarega kugoca Ngai ni areonera e iguru. Bwana asifiwe. Nyumba ya Mwathani twendaga guikara tukenete ni tondu kuu nikuo twitagirwo wega wake. Bwana asifiwe. Ni ihinda ria kuhoera ciana na Elda Degwa. Watoto tukuje. Watoto. Hi, my name is Trisha Mathani and I have a song. The Lion of Judah has broken every chain and given us power. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day. Hallelujah, day by day. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Valiam Kami and I have a song. Baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior every day. Praise God once more. My name is Ivan Tashlin and my district is Goshen and I have a song. Derereka karera, derereka karera, derereka karera, kadogamia, wega na iguru. Thank you. Praise God again. My name is Vanessa Wanjiru and I have a song. Makofi. Kanisa litajengwa na kina nani? Kanisa litajenga kina nani? Iyo Praise God. Amen. Praise God again. Amen. My name is Wema Wambui and I have a song. Making melodies in my heart, making melodies in my heart, making melodies in my heart to the King of Kings. Last one, not the least. Praise God. Praise God again. My name is Precious Zawadi and I have a memory verse. Psalms 119 verse 105, it says, your word is a lamp to guide me and a light for my path. Thank you. Amen. Kanisa tusimame. Nani ataongoza nini? Na Kiswahili na Kikuyu? Nani atatufanyia na Kikuyu? Okay. Ebuni
kiri nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu gũkwacithira muona arĩa makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru naguo kuoherwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Hebu nituombe. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩtuoka mbere yaku Ngai witũ mathaa ma rũcinĩ tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya ga gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku o hamwe na ciana citũ mũthamaki mwega. Tũgakena Mwathani nĩ ũndũ wa irathimo ciaku nyingĩ iria tũrathimĩte nacio Ngai witũ gũtũhe ciana iria tũrona mbere itũ Mwathani tũkaigua gũkena tũkaigua kũgoca mũthamaki mwega ona nĩ wega nĩ ũndũ Ngai witũ wa kũmatũria na kũmamenyagĩrĩra o mũthenya ũtukũ. Ngai witũ nĩ ũkoragwo wĩ hamwe nao na rĩu Mwathani tũkenda gũkena mũno Ngai witũ tondũ ti ũmenyereri witũ no nĩ ũmenyereri waku mwega Ngai witũ ũrĩa ũmakinyĩtie hau Mwathani. Jehova Ngai ũkamamenyerera ũkamagitĩra kũrĩ mĩtino ũkamagitĩra kũrĩ ndwari na Ngai witũ tũgagũcokeria ngatho nyingĩ mũno Mwathani mwega. Rĩu mahinda-inĩ ma Mwathani nĩ mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai witũ nĩgetha mahandwo mũthingi ũrĩa Ngai witũ ũtangĩenyenyeka. Ngai witũ mũthamaki mwega twahũthaitha wĩtĩkĩre Ngai witũ gũtũma Roho waku Mũtheru nĩgetha mũthingi ũcio Ngai witũ ũcio ũtangĩenyenyeka ũtuĩke wa kũgĩa thĩinĩ wa ngoro-inĩ cia ciana ici Mwathani. Atĩ Mwathani ona magĩthiĩ na mbere na gũkũra Ngai witũ nĩ magũtũũra metirĩtie maũndũ na ihukanio iria igũkorwo irĩ gũkũ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Atĩ matiganatuĩka Ngai witũ wa gũtahwo matigatuĩka Ngai witũ wa kwanangwo nĩ ihukanio iria irĩ gũkũ mũhuro wa riũa mũthamaki mwega. Ngai witũ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ ona ũmenyo wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmatongoragia Ngai witũ na kiugo gĩaku nĩgetha mũthamaki mwega hĩndĩ ciothe Mwathani magakoragwo Ngai witũ we nĩwe ũrĩ matongoragia. Nĩ twamarigicĩria na thakame yaku Jesu nĩgetha Ngai witũ tuĩke Ngai witũ wa kũmagitagĩra mahinda marĩ mothe. Magĩthiĩ cukuru Mwathani tuĩka Ngai witũ wa gũtwarana nao. Ngai witũ Mwathani ona magĩcoka tuĩka Ngai witũ wa kũmahũndũra mũthamaki mwega. Tũramenya Ngai witũ kũrĩ mogwati maingĩ mũno kũu barabara-inĩ kũu mathiagĩra Mwathani kũrĩ mogwati maingĩ Mwathani ona kũngĩgoka kinyagia mĩciĩ-inĩ itũ Ngai witũ gũkagĩa na mogwati no rĩu ciana ici Ngai witũ ciĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani twacihitha thĩinĩ wa thakame yaku nĩgetha matikanonwo nĩ ũrĩa mũũru na matũũre Ngai witũ Mwathani mekaga kũringana na ũrĩa Ngai witũ Mwathani we ũngĩenda no magitagĩre na ũgitĩri waku mũthamaki mwega. Tũramahoera ũũgĩ ona ũmenyo kũu cukuru-inĩ magĩthoma Mwathani ĩtĩkagĩra Ngai witũ kũmahe ũũgĩ nĩgetha Ngai witũ magatuĩkaga a kũ excel na Mwathani hĩndĩ ciothe magatuĩkaga victorious thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao mothe. Mũthamaki mwega tũkahoya nĩ ũndũ wa arutani arĩa mamathomithagia kũu macukuru Mwathani mwega twahoya wĩtĩkĩre Ngai witũ Mwathani mwega kũrũgamaga na arutani acio Mwathani nĩgetha matuĩkage a kũ-instill ciana ici maũndũ marĩa mega na marĩa mangĩmateithia Ngai witũ nĩgetha Ngai witũ ciana ici kũre Ngai witũ Mwathani na ũũgĩ. Mwathani Ngai witũ nĩ tũĩ kwanagia mahinda mamwe kwanagia na arutani Mwathani mangiuma njĩra-inĩ ĩyo Mwathani no nĩ tũrahoya Mwathani arĩa marĩ manyitaga na arĩa marĩkoragwo nao Mwathani marĩ monagĩrĩria o maũndũ marĩa Ngai witũ mega marĩa mangĩtũma Ngai witũ matuĩke a kũ excel. Tũkaririkana ona arutani Ngai witũ arĩa mamathomithagia Sunday school Ngai witũ arutani a Ngai witũ matikoragwo na mũcara nĩ kwĩrutĩra merutagĩra Mwathani makeheana na rĩu Mwathani Jehova Ngai tũragũthaitha wĩtĩkĩre Ngai witũ kũmaririkana nĩgetha Ngai witũ marathime no meke maũndũ mega no mahe ũũgĩ mũingĩ mũno Ngai witũ nĩgetha mahote kũ-instill ciana ici Ngai witũ na ũũgĩ waku Ngai witũ nĩgetha makũre spiritually thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao
kimeke maundu mega na mautugi mwathani tukaririkana na aciari Ngai witu na guardians ara mareraga ciana ici mwathani ona Ngai witu mahe ugi no menyo riria makurera ciana ici muthamaki Ngai witu matikana tuike Ngai witu akumodia maundu maria mangituma Ngai witu maigue Ngai witu ta matari kuria kumagiriire mwathani no riu Ngai witu reke mwathani Ngai witu uhe aciari ugi ona umenyo nigetha marere ciana ici makimenyaga niwe mararerera Ngai witu na ni magatuika Ngai witu akurio o ni magatuika akurio uria marerire ciana ici muthamaki mwega Ngai witu gutuhe ugi no umenyo tukirera ciana ici mwathani nigetha tukurerere na Ngai witu gatuika wa guturathima riu magithie thiini wa Asha School muthamaki Ngai witu thie hamwe nao mwathani tuika Ngai witu wa kuhingura meciria mao nigetha maigue uria wothe ukwera kuuga thiini wao muthamaki Jehova Ngai na itwahoya na itwendekia ni waigua mahoya maya thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo mwathani na muhonokia itu twahoya ona twacokia ngatho amen. Asanti sana Elda Ndegwa. Ciana igithiaga na mbere na guthie irathi ni tugwita district ya Riverside tugoce Ngai turaina rwimbo ruhuthu muno ukai andu iria-ini andu akuria huru-ini cia rui kujeni watu wa Riverside tafadhali karibuni sana. Kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera moyo na ugi na irekaniro cia mwathani iria rekanĩire na theru itiga ithirito na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo nĩ maregire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi iwe menyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru iwona waga kwĩmenyerera Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria atĩratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenyekana nĩguo Roho Mũtheru agũtarage nake Roho nĩ mũira wa ngoro iria ciendete mwathani na maitarĩ thanja na wĩtigĩri na wathĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũka mwana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki atĩ kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia mwathani iria rekanĩire na theru iwe menyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabataire nĩ ũtheru Bwana awabariki sana Riverside. Leo ni ihinda rĩa kwaya.
Thank you wanakwaya. Thank you muno, Mwathani amurathime. Wapigieni makofi tena. Tuwashangilie kwaya yetu. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kinya. Session crack Elder Mugambi. Tuigue tukianĩrĩrwo maũndũ. Good morning church. Bwana Yesu asifiwe. Ndihako mukaribisha inyuothe handu-inĩ ha mutungatĩri na handu-inĩ ha crack session. Karibuni nyote. Feel that you're in the right place as we continue to worship God. And we normally say that everyone is special. Just greet your neighbor and tell her that you are special. You are special in the eyes of God. Every person is special and you are unique in your own way. Umuthi turatongorio ni Riverside District na ni twamona ni mareharĩrĩirie and they are quite a number. Let's appreciate Riverside District. We thank God for you. May God continue blessing you as you continue to serve the Lord God. Next week tugatongorio ni psychological counseling class. Ni turi na about 16 members or I think 19 if I got it right who are doing psychological counseling in diploma for psychological counseling, and they have been progressing on well. Koguo ni mahetwo opportunity mweri 21st coming Sunday ni etha magatongoria. Kungĩkorwo wĩ mgeni nĩ rĩa mbere hii gũgĩthoma na ithuĩ, kama wewe ni mgeni ni siku ya leo kushiriki katika hili kanisa, tungeomba usimame ili tujuane. Yes, we have yes, ni wakati ya kujitambulisha. Salimia other members of the congregation. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Jina ni Bernard Maina kutoka Kitengela, na saidi yote Yesu ni Bwana katika maisha yangu. Ni wega ni Mwathani kuhe kanya gaka korwo twi hamwe na inywe. Ngai amurathime. Njukite hamwe iretu wakwa ha Rũirũ nikio gatumanyingire haha mahinda-inĩ ma ndona nyambe tuthome hamwe na inywe na Ngai witũ amurathime. Karibuni. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Juliana Wangari Karanja, nimeokoka na nyenda Mwathani ntandũ wa kũndũria moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyumĩte Naikuru, nashiriki katika kanisa la PCEA wa Nyororo B, Kirathimo Parish, Nakuru East Presbytery, Judea District kwa mchungaji Sospita. Bwana Yesu asifiwe. Taishidero niko hapa Kimbo, niko kikazi, tutakuwa na shiriki na nyinyi na mbarikiwe sana. Mwathani akumio. Bwana asifiwe. Niĩ ndarũgama njĩtagwo Kĩirũ na ndikĩrĩ mũgeni ũguo mũno, tondũ mwana nĩ arĩ atuĩka mũgeni harĩ mũciari. Ĩtinyuĩ mũndereire o haha ngakũra na ngaigana. Niĩ mũthĩ njugire thome na inyuĩ na arĩa matanjũĩ mwĩre ũcio mũriganĩtie mũndũ nĩ Kĩirũ. Na rita rĩu rĩngĩ nĩ ndarũgamĩte gĩtĩ kĩa MCA na niĩ njugaga o ũrĩa kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga mũndũ akandĩka kĩoneki gĩake na kĩ na ndemwa nene. Nĩ nyandĩkĩte ona ndemwa nene o ngĩthikagĩrĩria na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa mwanyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Niĩ ndiugaga nĩ ndagũire, njugaga nĩ kũigana ciagire gwĩka atĩa na ngetĩkia, tondũ ũrĩa twĩragwo niĩ ndĩ mũkristiano ũrĩa mũnderete. Niĩ njũĩ atĩ ũngĩthiĩ gwĩ baba ũhoe mahoya no akũhe anja ithatũ. Ya mbere no akwĩre ĩ, ya kerĩ no akwĩre ca, na ya gatatũ no akwĩre weterere. Niĩ njĩtĩkĩtie nderirwo njeterere na no njetereire ndĩmwĩhokete Mwathani. Ngai wa muoyo aramũrathima. How are you? My name is Cynthia Kafura. I live in Kibo with my sister. Thank you for being here. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amarĩtwo njĩtagwo Virginia Wanjirũ wa Mwea, nyumĩte Mũrang'a, ndĩrokĩte gũcera kwa my aunt, ndaiga njũke tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ. Thank you. Ageni itu nĩ tũrũgame irĩngĩ. Tunaweza simama wageni.
wageni wetu, parokia yetu PCEA Mogoyo twawapenda sana wageni wetu, na Mungu Baba awabariki. Twawakaribisha wageni wetu, parokia yetu PCEA Mogoyo twawapenda sana wageni wetu, na Mungu Baba awabariki. Haleluya, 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 na Mungu Baba awabariki. Haleluya, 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 na Mungu Baba awabariki. Thank you. Aria mauga marithomaga hamwe na ithuĩ, we request ati you get time okay na harvest nigetha tũgũkũhe further direction, na aria marĩcoka kũrĩa mathomaga nĩ twamũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Asanteni. Kĩama gitũ kĩa Mission Board nĩo maratũririkania ũhoro wa Zombe kũrĩa PCEA Kasuguni, kũrĩa twaugire tũkũnyitanĩra nao nĩ ũndũ wa gwaka kanitha kũu PCEA Kasuguni. So far nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Members nĩ mahotete kũ raise 492,000. Let's appreciate members. That is a good start. Target nĩ 2.7 million na no tũretĩkia Ngai no ũhoro ũcio no ũrĩkinyanĩra. Mweri 12 mweri ũyũ ũngĩ ũgũka 12th of July nĩ tũtagetete gũgakorwo mũthenya ũrĩa tũkahota gũcokanĩrĩria indo ciothe iria pledges andũ maheanĩte contribution kana mũndũ ũtahotete kũheana. Twĩna mweke ũcio tarĩki 12 nĩgetha tũkahota kũgĩa na the first phase of the construction of the sanctuary. Tũkĩhoka Ngai ũhoro ũcio nĩ gũkinyanĩra nĩgetha gwĩkinya Nendeni area, ona andũ arĩa magagĩthiĩ kuo Nendeni magagĩkorwo magĩthiĩ kũruta wĩra kũu. Nĩ tũretĩkia ũndũ ũcio nĩ gũkinyanĩra, tũthiĩ na mbere kũhoera. Koguo 12th of July, between now and 12th of July tuthiĩ na mbere kũrehe pledges iria twaheanĩte. District fellowship nĩ mũthenya wa Wednesday, na this time twĩna district exchange of preachers. Preachers makauma district itiganĩte na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere gwĩtũrathima tũkĩmetereire. Annual leave for the parish minister, mũtungatĩri nĩ anjirie rũtha mũthenya wa ũmũthĩ na tũramũ expect 25th of July. Na reliever minister ni Reverend Hiram Modia kuma Ruiru East Parish. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa Holy Ministry recruitment from non-traditional communities. Nĩ twamenyithia atĩ Winfred Otieno, our youth and children coordinator, nĩ succeeded. Nĩ ekire Holy Ministry interviews from the parish level, presbytery to the region na agĩqualify, na nĩ akajoin St Paul University September. Hĩndĩ ĩyo gĩtũmenyithĩtie atĩ nĩ July, no nĩ tũramenyithirio semester cia university cianjagia September. Koguo tũthiĩ na mbere gũkĩmũhoera akĩanjĩrĩria rũgendo rũu. Ikundi citũ ciothe, our parish groups, nĩ iretio report, nĩyo third quarter annual report ĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nayo kuma October 2025 to June 2026. Koguo our chairpersons na secretaries makĩraya nĩ ũndũ wa kwandĩka ripoti ĩyo na nĩ ũkĩendekana ona ihenya. Women's Guild ndonete nĩ mandĩkĩte yao. Koguo the other groups kindly submit your report up to beginning from October 2025 to June 2026. PCMF nĩ maharĩrĩirie fellowship ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩa o ya mweri, na fellowship nĩ ũmũthĩ after this service, na nĩ kũrĩa Blue Estate, na ĩra hostwo nĩ El Shaddai hamwe na Canaan District, na specific host nĩ Wainaina na Muturi. Koguo all our men, you are invited for that monthly fellowship. Nĩ tũrĩ na sport evangelism mũthenya ũrĩa tũharagĩrĩria mĩthako, na mũthenya ũcio nĩ 1st of August. Nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria, o district nĩ ĩrorio ĩneane mũndũ ũmwe gwĩkinyĩrĩra Sunday. Every district eheane one person ũrĩa ũgũkorwo committee-inĩ ĩyo ya ũhoro wa sport evangelism nĩgetha mathiĩ na mbere gũkĩharĩrĩria.
Nĩ kũrĩ na mũcemanio wa Parish Finance Committee, na mũcemanio ũcio nĩ wa coming Sunday 21st of June, na ni after the second service. Arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mũcemanio ũcio nĩ the chair, the finance chair, the secretary and treasurer wa CBM, the CBM treasurer, all district treasurers, groups officials, that is the chairperson na treasurer, na elders, na mwena parish minister na session clerk. Kanitha nĩ identified a gap. Kanada twa celebrate ũhoro wa strategic committee magĩka evaluation. Nĩ maugire one of the area that has not been explored the counseling ministry. Koguo kanitha nĩ ĩkĩenda kwanjĩrĩria counseling ministry, na tukoria arĩa othe mekĩte counseling professional counselors, na nĩ meyandĩkithĩtie as a professional counselor, and maybe they have taken diploma and above in psychological counseling. Maneane maretwa, they submit their names through the elder district by 28th of June. Neither form that committee, neither we begin the counseling ministry. Ni mautuika guided as once the names come. Ikundi citũ nacio no ciroria atĩ they be meeting quarterly. The minimum time expectagwo ma-meet nĩ ũndũ wa mĩcemanio. They should be able to meet quarterly. Koguo our parish groups na maka involve the parish committee, that is the group representative, makagĩa na gĩikaro every quarter in a year. Na gwikinyira mwisho wa mweri wa kanana ni mafuku ni makendekana moke, that is the minute book and the cash book. People living with disability, people who are able differently, ni makoretwo mena emerging issues, na waikoro ni koronekire ari wega, we formalize their structure, na koguo ni maraheirwo patron. Elder Miriam Kamau will be in charge for that group. Our youth ni maharĩirie youth prayer retreat, na muthenya ũrĩa maharĩirie ni muthenya wa Saturday 20th June, na nĩ kũrĩa Kafuku Prayer Center, na makauma kuma gũkũ thaa ĩmwe na macoke 11. Koguo ni marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia na ciringi 100, na mbeca icio ciroyo ni the youth treasurer Edgar Kanyua. Kwĩ mũndũ ateire mbeca on Sunday na ikionekana na she na treasurer, our CBM treasurer. Kwa gĩkorwo no wagũithirie handũ mbeca within the church compound, you positively go and identify nĩ etha ũgĩcioe kuma kũrĩ treasurer. Our deacons no mararirikanio ũhoro wa gũteithania after the service yathira, nĩ matigagwo nĩ ũndũ wa gũgĩtara mũhothi. Treasurer nĩ arauga kũrĩ deacons matokaga, koguo wĩra wake ũgakĩritũhĩrwo. Koguo every district kindly be assigning a deacon in charge, a deacon on duty, nĩetha magagĩteithania na treasurer. Nĩ tũrĩ na ngatho icoketio nĩ family ya Mr. na Mrs. Miano, na macoketie na njĩra ya kandi, magacokia ngatho nĩ ũrĩa mwamanyitĩrĩire na indo cianyu na mahoya, ona kũmahe message cia encouragement. Rĩrĩ merega gũtigwo nĩ Mr. Miano, nĩ macoketie ngatho na kĩheo ya ciringi 5,000, na tukamacokeria ngatho na kũririkana gũcokia ngatho. Ngatho cia mũico nĩ kũrĩ aciari a brigade arĩa mararekerire ciana ciao iga participate in International Day of Celebration for Children ĩrĩa ĩrarĩ ira. Aciari arĩa maraheanĩte ciana ciao nĩ ũndũ wa brigade band magacokerio ngatho nĩ committee ya brigade. Macio nĩ mũtuma namo, Ngai wamwe atũrathime tũgĩthiĩ na mbere kũhoera na kũhingia marĩa twagĩrĩirwo kũhingia. Thank you. Thank you Bwana Mugambi. Nĩ gũtũtangathĩra wega ũguo. Thige tũiga maũndũ macio nĩ maingĩ na nĩ maitũ. Harĩa heha mũndũ eke atĩa? Na kwĩna mangĩ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩciria ũrĩa tũkũmeka, na he mangĩ ma kũhoerwo tũrabatara kũhoera. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuoya iheo, kũheana iheo iria tũkĩte nacio, tũgĩtongorio nĩ Elder Chege. Mwathani agocwo kanitha. Deacons aitũ arĩa magĩgĩkorwo me on duty nĩ tũkwĩhoya moke magĩtũrutĩre ũtungata ũyũ wa ciondo cia haha citũ cia districts. Our deacons ndigwĩciria ũmũthĩ nyũmba-inĩ mekuo rĩu, na Mwathani nĩ agũgĩtwĩka wega tũgĩka ũguo.
tugacoka no twitangathirwo ni session clerk ati muthenya wa 28 riu ucio turatigwo district citu. Riu twina mugeni kuma Gitengera, awa twina mugeni wa Naikuru, twina mugeni wa Mwea. Kungikana korwo na mugeni ungi aumite o haria hothe gikorwo umite kundu kuri twakorwo kuta Riverside, tukanjiriria githomo thaa 4:30 na riu ni turamutanya niguo tukakigoca Mwathani hamwe. Na ni tondu oguo ni tutigetie Bethany, ngona hena twina Bethany na twina Canaan. Bethany na Canaan, tafadhalini kuri iguru ngamenya ciondo cikiri kuo, na tondu ni tuona andu acio a Canaan na Bethany gwiciria umuthi no twanjiririe mwena uyu. Tafadhalini tukirehe iheo twanjiririe mwena uyu. Thank you. tukuhoya mundu gikorwo wina gicunje giake gia 10 kana ngatho kana na maciaro ma mbere kana ni okire nacio muthe kana ni aheanite kiumia-ini kiu tukwihoya turugamei kanitha tucokie ngatho no mokite tucokie ngatho. Jehova Mwathani, ritwa-ini ria Jesu ni tuoka mbere yaku tukimenyaga ati kanya gaka gagutwikaga akurehe iheo. Jehova Mwathani, ona maciaro ma mbere na ngatho citu ona gicunje gia 10 ni kanya karia utuhete tondu wa kuonania wihokeku witu na ni tondu wa irathimo ukoragwo utuhete miturire-ini itu. Tukahoya ati Mwathani, ona ici tugitwika aguciamurithania na iria ingi nyingi uturathimite nacio na igithie na mbere na kuruta wira nyumba-ini yaku, ona heani Jehova Mwathani baba uruthi na mbere na kumaririkana kumeka wega ona kumaramiria mihaka. Na riri ni ihoya ritu ria witikio kugerera Jesu Mwathani na muhonokia wa ngoro itu, amen.
Thank you, Elder Chege. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũigua mathoma maitũ marĩa tũgũthomerwo rita marĩa mbere tũgũthomerwo thĩinĩ wa Isaia 61:1-2 nĩ Terry. Rĩu rĩngĩ tũgũthomerwo nĩ Eunice Mugo, Luke 4:16-21. Praise God. Mathani arogocwo kanitha. Hamaritwa makwa njitagwo Terry Wambui wa Nderitu na ndĩ mũhonoku mathaa maya mega. Otogwo twerwo ithoma ritũ rĩa mbere rĩgũkorwo rĩkiuma ibuku-inĩ rĩa Isaia 61 mũhari wa 1 nginya wa 2. Isaia 61 mũhari wa mbere na wa 2. Rekei tũthome. Atĩrĩrĩ, Roho wa Mwathani Jehova arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ Jehova nĩ anjitĩrĩirie maguta. Hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, nĩ andũmĩte ngohohanie arĩa athuthĩku ngoro, na ngahunjanagĩrie atĩ andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo. Ona arĩa mohetwo korokoro-inĩ, ndĩmere atĩ nĩ mahingũrĩrwo. Ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arorathima ciugo ciake. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo muno. Niĩ nĩ ndetwo Eunice wa Mugo na tũrathoma ibuku rĩa Luka 4 na tũgĩthiĩ na mbere kũguũria. Ndĩ wa marĩtwa maingĩ, Eunice wa Njirũ wa Mugo, mũthuri ũcio wĩ hau wĩtagwo Mugo, hello. Na aingĩ nĩ manjũĩ Njũ, angĩ manjũĩ Mũheshimiwa, nyina wa Wiri, nyina wa Bethi. Ndakena nĩ kuona Kĩirũ nĩ twarĩ hamwe akĩhoya rĩa MCA. Ndahoyaga gĩtĩ kĩa mũmbunge na itiakĩiganire, no nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nderĩgĩrĩra nĩ twakinya Luka 4 kamũhari ka 16 nginya 16 nginya 21 nĩ tũgũthoma. Nake agĩkinya Nazarethi o kũrĩa arereirwo, agĩtonya thunagogi mũthenya wa Thabatũ o ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, akĩrũgama athome. Nake akĩheo ibuku rĩa Isaia ũrĩa mũnabii, akĩrĩkũnjũra agĩcaria harĩa ũhoro wandĩkĩtwo ũũ: Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩ ũndũ nĩ anjitĩrĩirie maguta hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohorwo, ona atĩ arĩa atumumu nĩ megũcoka kuona, na njohorithie arĩa mahinyĩrĩirio. Ningĩ hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka wa Mwathani o ũrĩa wĩtĩkĩrĩtwo. Agĩcoka agĩkũnja ibuku, akĩrĩcokeria ndungata, agĩikara thĩ. Nao andũ othe arĩa marĩ thunagogi makĩmũkũrĩra maitho. Nake akĩrika kũmera atĩrĩ, ũhoro ũcio wandĩkĩtwo nĩ wahingio o ũmũthĩ, mũiguĩre na matũ manyu. Ngai angĩrorathima kiugo gĩake na mũrathimo. Amen, amen. Thank you nĩ gũtũthomera wega ũguo athomia Gĩkũyũ. Mwathani amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tũgũkĩra na igũrũ tũine rwĩmbo namba 30 na icio ingĩ ngũrũ 22, ihiga rĩa tenema. Ihiga rĩa tenema ihiga rĩwe toma maĩ na thakame kuma mbara-inĩ ciaku inewe yothe igĩna hinya waguo mawĩra makwa mothe
ihiga rĩa tene nĩ harue twoka rĩngĩ Jehova twĩgũcokeria ngatho Ngai gũtũmenyerera ona gũtwarana na ithuĩ gwata mahinda ma mũthamaki mwega twĩ mbere yaku Jehova tũkĩenda kũigua kiugo gĩaku Ngai wĩna thimu ĩrĩa yatũtongoria mwaka wa baba matu-inĩ atĩ Jehova we are grounded in the true prophetic word of God twĩhakĩrĩ haha nĩgetha tũthathaũre mũthamaki tumenye ũrĩa tũgũikara mbere yaku Ngai tumenye ũrĩa tũgũikarania na arĩa twĩnao baba matu-inĩ rĩtwa rĩaku twarambararia twarĩkenera ona twarĩgoca twahoya roho waku mũtheru ũcio ũgatũmĩte kiugo kĩu kĩandĩkwo Ngai kana ũhũthĩrĩte nĩgetha kiugo kĩandĩkwo na gĩtũkinyĩre mũthamaki tũikũrũkĩrie atũtaũrĩre na atwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũrĩa ũrĩ mwathani na mũhonokia witũ amen. Aithe Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ Paulo Kagĩri wa Kiura. Jesu na niĩ twĩ ndũgũ nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Kĩrĩ haha mbere nĩ ũndũ wa ciugo icio Ngai arenda tũigue mathaa maya ma thaa thita torĩa tũkoretwo na thimu mwaka-inĩ ũyũ atĩ we are grounded in the true prophetic word of God. Kana Mary or the ground reke ĩkorwo thĩinĩ ya kiugo kĩama kĩrĩa kĩarĩtio nĩ anabii. Toguo twathoma thĩinĩ wa mabuku kana thĩinĩ wa mbuku icio igĩrĩ ya Isaia na Luka nĩtũĩ Isaya arĩ mĩaka ta 700 ũguo mbere ya mwathani witũ Jesu Kristo na akĩratha ũhoro wa mwathani Jesu Kristo na rĩu ĩrahinga after 700 years nĩguo ĩrahinga na ũrĩa wathomire ti ũngĩ no mwathani ũyũ Jesu Kristo akiuga ibuku rĩu ndathoma Isaiah chapter 61 kuma kamũhari kemwe kinya ga kerĩ nĩkahinga. Turerwo tũikare twĩiguĩte tũmenyete kiugo kĩa Ngai tondũ nĩkĩhingaga. Kĩrĩa kiumĩte kwĩ Ngai nĩkĩhingaga. Nĩtũĩ kũrĩ anabii aingĩ a maheni, kũrĩ anabii ama ũmwe wao arĩ ũyũ Isaiah. Nĩndirikana hingo ĩmwe twathiĩte Uhuru Park with my wife na kana gaitũ kanini na ikinya handũ tukĩrwo nĩ tũkũhotha tukĩrwo tũrute kĩrĩa mũndũ enakĩo wambararie na igũrũ no kũĩ na iburi ũrĩhinge tondũ nĩrĩragirĩrĩria irathimo. Guo twaranirie atĩrĩrĩ tweherie iburi no ũyũ nĩ mwana tũraeka atĩ nĩ riũa ũrĩa rĩarĩte ũyũ aratũtua bara atĩa ta tũtoĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai e kũndũ guo kinya ona rungu wa maburi macio twanĩke mwana riũa-inĩ kĩrathimo gĩtũkinyĩre tiacokire rĩngĩ. Rĩu kĩrĩa kĩngenagia na kĩnjĩtĩkĩtie nĩ ciugo ta ici na nĩcio twagĩrĩirwo twĩtĩkie tondũ nĩ kũhinga irahinga after mĩaka 700 na ũrĩa wathoma nowe wandĩkĩtwo nĩ ũcio Isaiah the prophet Jesu mwenyewe atĩ roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa nĩ anjitĩirie maguta njoke njohorithie arĩa mohetwo. Oiga wĩra wake warĩ maita merĩ. Wa mbere nĩ kũhũrana na mehia na wa kerĩ nĩ kũkombora kana to free those who are in captives. Tondũ nokĩte hĩndĩ ĩrĩa Mayahudi marĩ under the Roman Empire agĩciarwo na ikĩigua akinya kũrĩa mamũgeragia makĩmũria nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti tondũ angĩoigire angĩoigire merũmwe na Roma
Angĩoigire aca, angĩathitangirwo na kũ-encourage andũ matikarĩhe igoti. No Jesu tondũ arĩ mũũgĩ, na nĩo kiugo kĩa Ngai, amerire, oire ciringi, akĩmĩoya akĩmĩmonia, ĩno ĩcoretwo kiuga nĩ Emperor kana Kaisari. Kiuga nĩ ngera Kaisari kĩrĩa gĩ gĩake na Ngai kĩrĩa gĩ gĩake. Ũcio nĩwe Mwathani. Na niĩ kĩrĩa kĩngenagia nĩ ũguo atwaĩrĩtwo, and especially this theme, twĩna maũndũ merĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ground. Grounded. Ground nĩ nyingĩ. Kwĩ cia mũthanga, kwĩ cia kotoni, kwĩ cia ihiga. Ĩra-depend ground ĩrĩa umĩte nĩ ĩrĩkũ. Na ground no ĩtaũkuona rita rĩngĩ. Rĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa prisons, mũbunguoka akĩenda kwa appeal, tũramũragia wĩna enough grounds, wĩna point cingĩkũruta, cingĩconvince judge akũnyihanyihirie kĩoho kana akũrekie. Kwa ground no ĩtaũkuona maũndũ maingĩ, tondũ it can also be a foundation, mũthingi ũrĩa ũrenda gwaka nyũmba. Mũthingi ũcio ũhuana atĩa? Rĩu nĩ ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio wa ũkristiano. Tũrerwo tũkona grounds iria tũngĩrũgama na tũtetere atĩ kĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ma. Mũndũ kana one of the Jesus apostles wetagwo Peter. In Peter kana ibuku rĩa Atũmwo 4 mũhari wa 8 kinya 13 nĩ arũgamire mbere ya kanjũ yetagwo Sanhedrin. Nĩo nĩo rĩarĩ igoti inene rĩa Ayahudi, ta ũrĩa twĩnarĩo rĩtagwo Supreme Court. Nĩakoretwo rĩ na andũ metagwo scribes, arĩa marĩ andĩki, na most of them were lawyers. Arĩa angĩ nĩ Afarisai, arĩa marĩ athomu mũno, ta Paulo. Na kinya kwarĩ mwarimu wa Paulo wetagwo Gamalieli. Na akĩrũgama na ũcamba mũnene mũno thĩinĩ wa Atũmwo 4 mũhari wa 8 kinya wa 13. Akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ ihiga rĩrĩa aregi aki maregire nĩrĩo rĩtuĩkĩte ihiga rĩa koine, tondũ makoretwo manyitĩtwo nĩ kũhunjia ũhoro wa Mwathani Jesu Kristo ũrĩa ariũkĩte kana ũrĩa oragirwo na thutha wa thikũ 3 akĩriũka. Nĩguo makĩmwĩraga atĩrĩrĩ, no akĩaria ma, no kwenda twĩke atĩa? Nĩho akĩmeraga ũhoro wa ihiga rĩu rĩa koine, na agakuoti maandĩko. Na nĩtũĩ Peter kana Petro ndarĩ mũndũ mũthomu. He was illiterate. Ndangĩahotire kwandĩka ona gũthoma, no nĩ arakuoti maandĩko. Ũngĩthoma Psalms 118 verse 22 nĩho araria ũhoro wa ihiga rĩu harĩa rĩandĩkĩtwo. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, Petro ũyũ rĩ, Mwathani ambwo na akua na ikio ngurunga-inĩ, erire wenzake tũcokei wĩra-inĩ ũrĩa twarĩ wa gũtega thamaki. Na wĩra-inĩ macio nĩho Jesu thutha wa kũriũka amumĩrĩire mena atũmwo arĩa angĩ, na akĩmera magĩiyũrirwo nĩ guoya mũno tondũ matietĩkagia Jesu no ariũke. Akĩmera gwatai kũgĩa na hinya, tondũ Mwathani niĩ nĩ ndiũkĩte, na ndamũthaitha mũikare gũkũ Jerusalemu, nyambe nginya kũrĩa igũrũ
na thutha wa thikũ cigana ũna nĩ ngũrekereria Roho Mũtheru. O toguo gĩkundi kana district ya Riverside tũinĩire kana igocire Mwathani na rwĩmbo ũhoro wa Roho Mũtheru. Ati hena hingo ĩrĩkinya Roho Mũtheru ambate, na ambata gũtirĩ ũhoro wa kũhonoka, tondũ kũhonoka nĩ gwĩtĩkĩra Mwathani Jesũ aingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana muoyo waku na akũhũre mũhũri wa Roho Mũtheru. Onekaga tu kũhĩtũkĩra Mwathani Jesũ Kristo. Ndeci ũhoro wa ciugo ici ngarikana mwanake ũngĩ wetagwo Samson. Samson gũkua gwake oririo nĩ Delila, hinya waku umaga kũ? Nĩguo akĩmwĩra hinya wakwa rĩ, thutha wa kũmũhenia maita matatũ atĩ umaga njuĩrĩ-inĩ, tondũ njuĩrĩ ĩno kuma njiarwo ndĩrĩ yenjwo. Ngaũria narĩ korwo ma nĩoĩ thiri nĩkĩ, narĩ korwo nĩoigire hinya wakwa umaga kwĩ Ngai. Tokorwo nĩoigire ũguo, Delila ndangĩonire njĩra ya kũmũnina. Andũ aitũ, rekei tũmenye hinya witũ kũrĩa umaga. Hinya witũ ndũrĩ indo-inĩ citũ, hinya witũ ndũrĩ gĩthomo-inĩ gitũ ona kana kũrĩ andũ aitũ, no wĩ kũrĩ Ngai. To indo ciothe rĩ twĩragwo nĩ ciumaga kũrĩ Ngai. Wenda gũikara wega kana ona wenda thayũ, ta wĩhithe he Mwathani. Na ikĩo twaina ũhoro wa ihiga rĩu, rĩrĩ nĩ rĩrĩa rĩaregirwo, but it saves. Nĩ rĩhonokanagia ihiga rĩu, na ihiga rĩu tu no rĩo rĩna ũhoro wa ũhonokio. O hau nĩho amerire, mwĩrirei mehia manyu, mũgarũrũke, mwĩrire, mũbatithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ mũkũheo Roho Mũtheru. Ngai wa muoyo akumio. Kĩrĩa kĩngĩ kĩngenagia kĩa ũhoro wa Mwathani Jesũ Kristo nĩ atĩ it is only through him ũhetwo hinya kana authority ya kuohera mehia. Mbũri ndĩngĩkũrekera mehia, onokorwo nĩ ũkũrekera no mwaka ũgathĩnja kangĩ wehia, no gwĩtũra ũthĩnjaga. No Mwathani Jesũ amũkaĩra nĩ aiguaga na nĩ agũkũrekera no tuĩke kĩũmbe kĩerũ. Na kĩrĩa kĩngĩ ningĩ kĩngenagia nĩ atĩ wona waherwo mehia akũhe Roho wake Mũtheru, na Roho ũcio no tũteithagia kũmenya Ngai no, Ngai ithe no, na Ngai mũriũ. Kiugo gĩkĩ no ũtũũre ũthomaga no ndũngĩnyita kana ndũngĩtaũkwo nĩ ũrĩa kĩroiga, no wĩna Roho wa Ngai nĩ ũgũtaũkwo. Na Roho ũcio nĩ angenagia tondũ Peter ũyũ atĩ nĩ arũgama mbere ya kĩama kĩu kĩnene aiyũrĩtwo nĩ ũcamba na akamahe ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Marerwo makire matikahunjie ũhoro wa Jesũ Kristo. No we tondũ nĩ arĩ wĩna ma atĩ nĩ ariũkĩte na aiyũrĩtwo nĩ Roho wa Ngai, nĩ ahotire kũmahe ũhoro. Roho ũyũ wa Ngai nowe warĩ na Shadrach, Meshach and Abednego. Merwo nĩ mũthamaki Nebukadneza mainamĩre mũhianano ũrĩa athondekete, mamwĩrire mwathi witũ kana mũtongoria witũ nĩ twaigua ũguo ũroiga. No ũndũ ũmwe tũgũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, onokorwo nĩ gũikio kũu mwaki-inĩ rĩ, tũtirarega na tũtikũhoya mũhianano ũyũ. Ngai atũ-save kana ndatũ-save, tũtirahoya mũhianano. Rekei andũ aitũ tũmenye Ngai nĩ ũrĩkũ tũratungata, to maũndũ nĩ maingĩ tũgũtũngana namo, no tũtiĩtoria tũtarĩ na Roho wa Ngai
kana Jesu atari mwena-ini witu. Undu ungi ungenagia wa horo wa Mwathani Jesu Kristo na ndimutetagira ona ngamumbura ni ati thiini wa Johana 14 muhari wa 6 Jesu erire Toma aigire ndangitikia Mwathani ni ariukite atahutĩtie kana atonete irema iria athehurirwo mĩcumari. Rĩu Jesu nĩ akĩmuumĩrĩire na Johana 14 muhari wa 6 ĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ Jesu amwĩrire nĩ niĩ njĩra, nĩ niĩ ma na nĩ niĩ muoyo. Maũndũ matatũ. Gicoka akĩongera atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkinyaga kũrĩ ithe witũ atahetũkĩire harĩ niĩ. Nĩ ndini ĩrĩkũ ĩngĩtũtwara harĩ ithe witũ tiga ĩno ya ũkristiano? Kana nĩ kĩĩ kĩngĩ kĩngĩtũtwara ũngĩgĩtũkinyia kũrĩ ithe witũ apart from Jesus Christ? Ucio wambirwo mũtĩ igũrũ na agĩkua na thikũ 3 na thikũ ya 3 akĩriũka akiuma mbĩrĩra-inĩ. Kĩrĩa kĩngenagia ningĩ nĩ atĩrĩrĩ mbĩrĩra cia andũ kana atongoria arĩa twanakorwo nao si thĩ ĩno, no ya Mwathani Jesu Kristo it is empty. Koguo ũrĩa tũraharia nĩ aratũigua, nĩ aratuona o harĩa arĩ. Akiugĩte nĩwe njĩra na njĩra nĩ tũĩ. Rĩrĩa ndathomaga he subject yetagwo mathematics tweragwo ũngĩ understand kana ũnyite no soke o apply kana ũhũthĩre formula ĩrĩa yagĩrĩire. Formula nĩ ũndũ ũmwe na njĩra. You get the correct answer. Koguo njĩra wamenya Mwathani Jesu Kristo nĩ ũgũkinya kũrĩ hawa. Gũtirĩ mũndũ ti andũ metagwo Buddha kana Muhammad kana Kenyatta kana Wambui mangĩgũtwara kũrĩ ithe witũ, no Mwathani Jesu ũngĩtũtwara. Kĩndũ kĩngĩ ningĩ njĩkĩra hinya nĩ atĩ he ũhoro ũyũ wa muoyo wa tene na tene, eternal life. Ũngĩthoma thĩinĩ wa John chapter 17 verse 3 Jesu Kristo akĩhoera the disciples na arĩa othe magoka magetĩkia kiugo gĩake, oigire atĩrĩrĩ muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai ithe na kũmenya Jesu Kristo ũrĩa atũmire. Ithe wa mugo tũngĩatũnganire nake kana the late Mr. Willie anjũragia atĩrĩrĩ muoyo tũkaherwo gũkũ thĩ kana tũkaherwo igũrũ, na ingĩ manorio ũguo. No igua Mwathani Jesu Kristo ariga Johana 17 verse 3 nĩ kũmenya Ngai ithe na kũmenya kĩ? Jesu Kristo ũrĩa ũtũmĩtwo nĩwe. If you believe in that wĩna muoyo wa tene na tene. Na ngakena atĩ rĩtwa rĩakwa nĩ rĩandĩke kũrĩa igũrũ ibuku-inĩ rĩa muoyo. Ndiũĩ kana rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo. Thĩinĩ wa Atũmwo 5 thaa kuma 34 kinya 41 he mũmemba ũmwe warĩ wa kĩama kĩu gĩa Sanhedrin na nĩwe akĩrĩ professor thĩinĩ wa university iria ciakĩrĩ kuo hingo ĩyo,
tonu wathomithirie murutwo kana mutumwo Paulo. Netagwo apostle, tondu apostle ni mundu wothe wanacemania na mwathani Jesu Kristo. Murikana ithie Damascus kuragithia etikia ni atungania na mwathani na akimwariria na akihingwo maitho. Thikũ ithatũ aikarire nduma-inĩ. Rĩu haha hena ndungata ĩgwĩtwo Gamalieli. Petero marĩa anyite na apostles arĩa angĩ marĩ nao nĩ arũgamire mbere ya kĩama na akĩmahe ngerekano atĩrĩrĩ, menyai ũrĩa mũreka na andũ aya, tondũ rĩrĩ mbere ĩno he mũndũ wokĩte akaetagwo Judas, akarogota arũmĩrĩri 400, na ĩrĩa anyitirwo na akĩũragwo, ndurundu ĩyo yake kana kanitha ũcio wake nĩ kũharagana waharaganire. Thutha ũcio nĩguo acokire gũka mũndũ ũngĩ wetagwo Judas wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Galili, akĩgota guo akĩhunjĩria andũ akĩmahe ciugo na makĩmũrũmĩrĩra. Nake rĩ no ekirwo ũguo, akĩnyitwo akĩũragwo, no thutha wa kũũragwo gĩkundi kĩu nĩ kĩahurunjũkire na gĩgĩthira. Koguo andũ aya mũnyitĩte rĩ, ta mamenyerei, tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũhoro ũrĩa marahunjia umanĩte na ũmũndũ, o ũguo acio mekirwo noguo gũgũthiĩ, mekũhurunjũka macoke mathire. No angĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai, mũtingĩhotana na Ngai, you'll be defeated. Rĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩyo kinya ihinda rĩrĩ ũkristiano na ithuĩ tũrathiĩ na mbere, no tũngĩkorwo twĩhĩtie tukiumbũra Jesu nĩ mwathani mũhonokia, arabu miaka 2000 ukristiano no ũrathiĩ na mbere, na ndiũĩ kana he continent ona ĩmwe ũtarĩ a Kristo. Tũĩko twĩhĩtĩtie kũ kuumbũra mwathani? He mũthuri ũmwe hingo ya persecution, the 1st and 2nd century, arĩ bishop, 83 years old, erirwo bishop, kĩrĩa tũrenda tu no ũkane mwathani Jesu Kristo na tũgũkũrekereria. No arĩa mamwĩraga aige ũguo rĩ, amarũria akĩmera atĩrĩrĩ, mĩaka 83 na Jesu Kristo ndarĩ andiganĩria, ndarĩ andekereria, na ndiĩ ndona ũru wake, ingĩmũkana nĩkĩ? Acinirwo muoyo, no ndatie hingo akanire mwathani. Koguo gĩkĩ tũrahunjia nĩ kĩagĩrĩire, nĩ wĩtĩkio wambĩrĩirio nĩ mwathani Jesu Kristo, na nĩ ũthiĩ na mbere kinya hingo ĩrĩa agoka. Tũtigetigĩre, tũtikamake nĩ marĩa maroka. Kĩrĩa kĩna bata rĩ, mwĩtĩkie ũheo roho wake, roho mũtheru, na nĩ arĩ kuonemenyagĩrĩra, nĩ arĩ kuonagia njĩra, na nĩ egũkũruta. Ngacoka ngoiga atĩrĩrĩ, kwĩna benefits nyingĩ kana kwĩna maũndũ mega maingĩ thĩinĩ wa ũhonokio. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Johana 1:12, atĩ arĩa mamwĩtĩkirie matuirwo ciana cia Ngai. Matuĩkire ciana cia kĩ? You become a son or a daughter of God. Tatara Ngai witũ arĩ baba guo. He kĩndũ kĩna bata ta kĩu, arĩ baba witũ. Wa kerĩ, hena ũhoro wa ibuku rĩa muoyo, atĩ rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo hau, atĩ
ati ona watura guku thi ni uramenya ona kure iguru ni ugatura. Hena gikeno kingĩtakukĩra kiu. Na wa gatatũ nĩ atĩ menya atĩ wĩmũrekere mehia maku. Ndĩmwĩre atĩ ndini nĩ nyingĩ, no ĩrĩa tũkorwo twĩ sure atĩ nĩ tũrekeirwo mehia nĩ ĩno ya ũkristiano. Ngacoka ngakena atĩ Ngai nĩ roho, na nĩ atwĩrĩte tũmũkumagie tũmũgoce na roho. Gũtirĩ njĩra ĩngĩ ũngĩheo roho mũtheru apart from gwĩtĩkia Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku. Ũkahũrwo mũhũri ũrĩa wamũigua kwĩ passport cia gwĩthiĩ na kũu nja. Bũrũri wenda gũthiĩ no mwaka ũtware embassy nigetha mamĩrore kana wĩna kĩrĩa, ĩkahũrwo mũhũri. Ũkũhũrwo mũhũri ona kũrĩa wakinya ũtirĩ mũndũ ũgĩkũria. Ũkahũrwo mũhũri rubber stamp ya roho mũtheru. Ngacoka ngarora kana rĩrĩa twathoma history nĩ tweragwo ũhoro wa revivals kũrĩa Europe. Na twĩragwo atĩ rĩrĩa revivals ciaingĩrire kũu noguo kwagĩire na ũhoro wa industrialization. Tondũ kũrĩa kwarĩ nduma ta ũrĩa mũnabii Isaya oigaga, kũngĩgĩa na ũtheri maũndũ manene mekĩkaga. Ĩno nĩ Africa na nĩ twĩtagwo dark continent. No rĩrĩa missionaries mokire nĩ kwahingũkire. Na kũhingũka kũu nĩkuo tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Tukemenya, tukamenya atĩ we are equal with others. Ũhoro wa human rights kinya igĩũka. Na tukiona mũthũngũ nĩ atũkua wana, ona okorwo nĩ watũreheire kiugo, tũkwenda gwĩtongoria. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, nĩ ũiguaga thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, andũ maigaga ũhoro wa Mount Kenya region atĩ tũrĩ aingĩ nĩ tondũ atongoria aitũ nĩ makoretwo thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩu. No ndĩmwĩre nĩ aca. Nĩ tondũ rĩrĩa mũthũngũ aingĩrire, to aingĩra in 1891, andũ metagwo Scots na grupu ĩrĩa arĩ nayo moka kuma Mombatha makinya handũ etagwo Kibwezi, makĩigua Dagoretti gũtingĩkinyĩka tondũ Gĩkũyũ na Maathai nĩ marũaga. Rĩu kuo macetũrire kũndũ etagwo Kibwezi, na mwaikara Kibwezi mĩaka 4 makuĩte nuthu nĩ ũndũ wa malaria. Ona matiathiĩ na mbere, macoka kũrĩa moimĩte Scotland. Arĩa angĩ macokire gũka metagwo Watson, mokire 1898. Na moka nĩguo makorire andũ Gĩkũyũ na wĩtĩkio wao makĩhotana tondũ we believed in one God. Na mũthũngũ nake akĩrĩ na Ngai ĩmwe, no nĩ Ngai ũmwe thĩinĩ wa atatũ. That was the difference. Kwa nĩ mahotanie mũno na magĩtĩkĩra ũhoro wa gũthoma. Na gũthoma kũu nĩkuo gwatũmire mũthee wa mbere, the first president of Kenya, wetagwo Jomo Kenyatta, athiĩte hana gũkũ Gatũndũ akora mũthuri Eroda woimĩte kuma kũrĩa Kikuyu Thogoto, wetagwo Musa Gĩtaũ. Akĩigua akĩhunjia na akĩtuĩka interested na ũhoro wa kũmenya ũhoro wa gũthoma. Na gũthoma kũu rĩrĩa atwarirwo kũrĩ missionary makĩmwadmit na makĩmũruta gũthoma, nĩ tũĩ atĩ nĩwe watuĩkire the first president of the Republic of Kenya. Gũka kũu gwa thũngũ, yes, nĩ moire macamba maitũ, no nĩ matũmire tũrũge kũndũ kũnene mũno, kinya ũiguage andũ angĩ all the Kenyans makiuga nĩ kũiya tũiyĩte. No ti kũiya, nĩ kwĩtĩkĩra ũtheri. Ũgatwarĩra, tũkona ndume ĩkehera, tũkona ma. Tondũ ũngĩikara na mwathani, mathabu make makoragwo me either addition or multiplication. No ti kũrutaruta. Twĩragwo tũrĩ aingĩ, yes tũrĩ aingĩ. Tondũ harĩa Ngai arĩ nĩ hakoragwo na ũingĩ. Tondũ ciana cia Isiraeli kũrĩa Misiri, kĩrĩa kĩarehire thĩna nĩ atĩ nĩ maingĩhĩte mũno.
tondu mena Ngai uria wama. Tũngĩtĩkĩra Ngai ũcio na kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo nĩ gĩkũingĩha. Gĩkeno nĩ tũkũgĩa na maũndũ manene tũkũgĩa. Rekei tũtikone atĩ nĩ mũndũ ũgũtwĩkĩra, no nĩ Ngai ũtwĩkagĩra. He mũthuri ũmwe watũrutĩire wĩra, ndarĩ wa East African Revival, ndĩ mwanake. Andũ akinyire ngĩgĩtiga. Twarutanagĩra wĩra. Mũthuri ũcio agenirie mũno tondũ oigaga we kĩrathi kĩa mbere stand 1 aingĩrie ena mĩaka 19 nĩguo nĩ mũndũ ũngĩmũrĩhĩra cukuru kana kũmũtwara cukuru. Na ikinya class 3 ena mĩaka 21 akiona nĩ amboirwo mũno tondũ rĩu nĩ mũthe ena ciana nĩcio marathoma nacio kiuga ndegũthoma rĩngĩ. Na imbĩte crusade ha Uhuru Park. Agereire hau Railways, ecirĩtie gũithia atĩrĩ igũrũ harĩa ndaraca ya reri, agũthe mũcuma ũcio akue, nĩ mathĩna marĩa arĩ namo. Ena 21 years. Kana even be makĩria. Akĩenda kwĩyũraga, akĩigua kamũndũ mũgambo wa mwĩra tigana kwĩyũraga, ndũgetĩkĩre kũhotwo. Aikara kũndũ ĩtagwo Shauri Mall. Rĩu nĩ egũthiĩ kinya kũrĩa ndirikana ũrĩa gwetagwo na kũu njĩra ĩno ya Jogoo Road. Aikora handũ ningĩ harĩ na crusade ĩngĩ. Na hau nĩho etĩkĩrire Mwathani. Nao arĩ na ariũ a ithe witũ mamuona na marutĩra wĩra wa mathĩna marĩa arĩte na ũrĩa kwendaga kwĩyũraga. Mamũnyitire makĩmũtwara kĩrathi kia ũbundi wa mbaũ. Mũthuri ũcio atwĩra kuma hingo amenya ũhoro wa rada nĩyo yamũteithirie tondũ kinya ona kũrĩa ikara gũkũ mwena wa Rongai no Rang'ata na makanitha ma PCA na ACK na kĩ ma Nairobi marutaga indo gwake. Kia ciana ciake ciathiĩte kinya mũrĩmo. Mũndũ wenda kwĩyũraga nĩ thĩna, no kũhonoka kwa mũgarũrire mũtũrĩre. Ũkĩmũcenjeria kinya waigua kinya ciana ciake tiri gũkũ ci mũrĩmo. Na aruta ũkona mũthuri ũkenete mũno. Koguo to gĩthomo gĩkĩ kana to maũndũ manene kana we wĩhikinyĩte hi handũ ũngĩyũraga tiga gwĩka ũguo. Tĩkĩra Mwathani Jesu na nĩ ũkuona mũtũro wacenjia. Ndĩrona nĩ hena ũhoro ũyũ wa kiugo, the true prophetic word, nĩgetha tũtaũkwo. True prophetic word nĩ kiugo kĩaririo nĩ mũnabii na gĩkĩhinga. Nĩ tũiguire ũhoro wa Isaya ĩrĩa tũthomire atĩ Jesu mwenye nĩ wahũrire mũhũri atĩ nĩ yahinga. Kwĩna angĩ ta Jeremiah meraga arĩa maikara bũrũri wa Juda, thũ nĩ ĩroka mana kũu igũrũ, mwĩrirei mũtigane na kũriganĩrwo nĩ Ngai yanyu na kũhoya mĩhianano. No matiathikĩrĩrie. No nĩ twĩragwo in 597 BC Nebukadnezar nĩ okire na akĩmahũra na akĩkuua amwe agĩtwara bũrũri wa Babylon. No ti othe makuirwo tondũ akuire arĩa mena bata, mũndũ wĩna hinya, mũndũ ũngĩhũthĩka thĩinĩ wa bũrũri wake. Arĩa matigirwo mathirwo na mbere na kwĩhia. Now after 10 years 587 BC nĩ acokire. Na this time okire na marakara manene mũno tondũ mamwĩria matingĩrĩha igoti tondũ ũteithio wao mena arĩa mehokete nao nĩo the Egyptians kana andũ a Misiri. No andũ a Misiri matiamateithirie. Andũ aingĩ nĩ makuire nĩ ng'aragu tondũ kũngĩahotire kuma thĩinĩ wa kũrĩa marĩ Jerusalem. Ona nĩ twĩragwo temple kana thinagogi ya mbere yacinirwo hingo ĩyo kana yamomorirwo hingo ĩyo
na ukiaga guthomeka. Twaigua hingo ya COVID ati Sunday iria Ngai Christian kana andu ya metikitie Ngai matahoyaga ni hindi iyo 587. No Jeremia ni aramera itikirai mugaruruke otoria Petro erire andu aya, garukai mutigane na wihia, mubatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ni mukuheo Roho Mutheru. Jesu ena hinya wa gukurekera mehia. Andu aya ni maregire na ingĩ mahurirwo makiuragwo na magĩtwarwo Babyloni. Jeremia ni acokire akiuga kiratha akiuga ati kuu muguthie muikara miaka 70 na niguo gwekikire. Jeremia ni umwe wa anabii aria tuga the were truthful prophet o undu umwe na Isaia. Jesu mwenyewe was a prophet. Maita matatu thiini wa gospels ciothe ni oigite ati ni ngakua nyambwo muti iguru jikwa maundu moru na ngue no thutha-ini after 3 days ni ngariuka. And it did happen. Thutha wa thikũ ithatu ni ariukire na akiuma mbĩrĩra-inĩ. Andũ aitũ, kanua gaku kena hinya na no ũrĩa ũngĩenda gũkahũthĩra. No wĩrathime nako kana wĩnine nako kũringana na ciugo iria ũraruta. Na kĩrĩa wahanda ngoro-inĩ nĩkĩo Ngai akũheaga. Mũrikana Petro ũyũ rĩrĩa anyitirwo atwarwo Roma gũtuĩkania kwambwo ta Jesu, oigire mutikanyambe ta Mwathani, munyambe nyina mamanĩte. Na no gwekirwo ambirwo ainamanĩte. Isaya arĩ mũnabii na nĩ mwe tukiuga arĩa maragia ma. No he handũ ndigagwo hathiĩte atĩa aiguĩte mũthamaki Hezekia nĩ mũrwaru akĩmũcerera na nĩ athire na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani anjĩrĩte nĩ ũgũkua. No Hezekia we ehũgũkire akĩaga kũrora Isaya, akĩrora rũthingo-inĩ akĩhoya akĩrĩraga na akĩũria Ngai, wagatua kawega kamwe ndaneka nigetha ũnjũrage. Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. No matter what you have undergone, etha nyingĩ no akũhonokie. No akũhonokie. Bata nĩ ũmwĩtĩkie. Ngai nĩ aiguire na akĩmũhonia. No the prophecy yarĩ atĩrĩrĩ nĩ egũkua. Andũ aitũ, ndiũĩ nĩ andũ aigana makwĩrĩte ndwĩhota. Ndiũĩ nĩ andũ aigana makwĩrĩte nĩ ũgũkua. Mere nĩ ũgũtũra, gocage Mwathani. Nĩ ndirikana he hingo twathire kuona mũrwaru thibitarĩ, na twakinya mũrango-inĩ twĩ hakuhĩ kũingĩra agĩtuona, na atuona arũgamire akenete na akiuga rĩu nĩ ndona nĩ nguma thibitarĩ. Tondũ nĩ aikarĩte na twĩkena mũno tondũ ũcio nĩ wĩtĩkio mũnene mũno. Andũ aitũ, rekei twĩtĩkie ũrĩa tũroiga. Thutha wa thikũ 2 mũndũ ũcio arĩ nja. He mũthenya ũngĩ ningĩ twathire kũhoya na mũngĩ warĩ mũrwaru. Na twĩkĩhoya na tũgĩkĩaria marĩa twaririe. No thutha-inĩ twoima-rĩ, twakinyagĩrwo nĩ ũhoro araiga atĩ next time mũgĩũka mũtikangora. Henda ũroe maũndũ macio merĩ, mũtikangora. Hĩndĩ twaikarire
Mieri igithira gituika kwina giathi tugatwarira andu aria arwaru aria matahotaga guka kanitha na muthenya ukibangwo. No undu uria wamakirie ni ati riria tutware giathi mundu ucio ndariho. Andu aitu we are not wasting your time. Menya kiugo kiria kiroima kanua gaku no gikurathime, no gikuhonie, no gikuhe thayo, tondu Ngai witu wamuhoya mugate niguo akuhea ndakuhea kiunguyu. Turugame tuhoe. Uka kwe Jesu ndukarege, uka umuthe umwitikie, tondu ari haha Jesu mwene agikwiraga juu tugakena muno muno ma twagirio gucoka kwagana tutore nake muhonokia tene ona tene. We how na iheno ndurakugia kana ni ucithiĩtwo nĩ atia urona andu ma mbere yaku ukatuhoe nayo. Tucokie ngatho nĩ wega ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo na ihinda rĩu Jehova nĩ ũka mbere yaku Ngai. Kiugo gĩaku nĩ twaria, kiugo gĩaku nĩ twaigua Ngai. Twahoya tuteithie through your Holy Spirit guikara ta kiugo kiu, ona gukihingia baba wa matu-ini, ona kugutetera Jehova na njira ciothe, because you are our Lord, you are our God, you are our Savior. Hariwe ni tuheneana Jehova ingira thiini witu no tuthondeke ringi thiini wa mĩĩrĩ itu, thiini wa ngoro citu, ona thiini wa meciria maitu. Ritwa rĩaku rokumio na rirotugira na nĩ wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Nĩ tu appreciate mwathani nĩ tondũ wa mawĩko make. Tucoke tu appreciate mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you elder ni kuigua ciugo njega cia mwathani, ni twarikia kuigua benefits cia uhonokio. Ni ate ibuku rĩaku nĩ rĩandĩke, iretwa rĩaku nĩ rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, ni ũtuĩkĩte mwana wa Ngai na wĩ mũrekere mehia. Mwathani arokũrathima, arogutongoria na gwĩkage maũndũ mega hĩndĩ ciothe. Tũkũrũgama na igũrũ tuine rwĩmbo number 28. Watiai matawa manyu. Watiai matawa manyu todo dumaneruka dumanene kodo wode matawa ni mawatio. Watiai matawa manyu ore na wendo monene wadhanie
gucokeria Ngai ngatho ni undu wa wihokeku wake munene. Twakinya mwisho wa githomo kia muthenya wa umuthi, reke tuhurire Ngai witu ruhi ni tondu wa mawiko make manene. Ngai witu aromurathima, aromwika maundu mega, murwagirirwo ni wiki na mithenya yothe tondu Ngai ni kihoti. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku munene na tha ciaku nyingi Ngai. Ni tukuririe kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro Mwathani na noguo watwikira Jehova. Indu kiri mwihokeku, indu kiri mwega Mwathani Jehova, ni twagucokeria ngatho. Twarana na ndwa yaku Ngai, meke maundu mega, marathime Jehova biacara-ini ciao, mikire-ini yao ya maundu ogwata nginya family Mwathani. Twagutia na twakunenehia na twakugoca. Riu Ngai twerekerei moko-ini maku tondu ni twi no gutwarana na ithuĩ no twike maundu mega. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu twagwita ona twagucokeria ngatho. Naguo wega na wendani waku Ngai iraikara na ithuĩ na hĩndĩ ciothe. Amen. Ni twatia Mwathani ni tondu wa ihinda riu riega uguo. Ni tukuhoera gikombe gia cai kirathimo ni Mwathani. Mwathani ni twagutia o ringi, ndunoga ni gwitwo, ndunoga ni gucokerio ngatho. Thank you ni tondu wa mahinda mega, ona thank you ni tondu wa gikombe gia cai na kindu gia kurianiria Mwathani. Tugikiria Jehova, reke tukirie kirathimitwo niwe ni tondu wi mwihokeku. Na cio andu ngiri na ngiri aria matari Mwathani twika wa kumarathima na nigetha magoce ritwa riaku. Na ni wega-ini waku na wa muruguo Jesu twagwita ona tugucokeria ngatho. Mwathani amurathime na mwike maundu mega. Tukumia ibuku, tugucoka first 3, tucokie ibuku na rwimbo o rira tukuinite, ruria tukuinitio ni Riverside. Kumenyerera watho wa Ngai. Kumenyerera watho wa Ngai. Na irekanĩro cia Mwathani iria irekanĩirio na theru, tiga ithirito na remi, matu-inĩ kĩrendo cio nĩ cia ruo, nĩ maregire kĩrathimo, mwĩgunyi wa